wa YouTube channel ya Lydia wa Kuuga na kunyita ogeni thĩinĩ wa YouTube channel ya Lydia na nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndoka na ndakũrehere mũgeni wa bata mũno na mũini twendete mũndũ twendete mũno na niwe twĩnake thĩinĩ wa YouTube channel ya Lydia. Egũkorwo agĩtũgeithia atwĩre we nũ na imĩte kũ. Karibu sana. Asante sana. Nitagwa Loise Mwangi na ndekaire tukahonoku kainaga nyimbo cia gospel na karibuni sana. Nĩndoka huko kwa Lydia wa Kuuga na nĩndake. Loise nĩ tũkũĩta mũini thĩinĩ wa ũini waku nĩkĩ gĩgũkenagia mũno? Ũrĩa nyinagĩra Ngai. Nĩ ũkenaga nĩ tondũ ũrĩa winagĩra Ngai na nĩkĩ ũkenaga like nĩkĩ wendete mũno thĩinĩ wa ũini? Thĩinĩ wa ũini tarĩu for example most of us tũtingĩhunjia nona ũrĩa mũhunjagia tarĩu for example ũthiaga gũthoma Bible tarĩu for example kwa nĩ mũtungatĩri kana reverend kana evangelist athiaga agathoma Bible agathiĩ kũhunjĩria andũ kanitha but us tũrutaga nyĩmbo citũ through Bible so we minister through our songs like me ndungataga kana nĩtakũhunjagia through nyĩmbo ciakwa ngakinyĩria andũ ndũmĩrĩri. Nĩkĩ ũtendete thĩinĩ wa ũini waku kana nĩkĩ kĩana kũhinyĩrĩria mũno thĩinĩ wa ũini waku? Ti andũ othe makwendete na ona ũngĩina ona ũngĩkorwo nĩ gospel ũraina ona angĩkorwo nĩkĩ ũraina andũ no marĩkũmenya na andũ no marĩkũiguĩra ũru so nĩ ũkoraga ta for example wa post kĩndũ ta TikTok, Facebook, Instagram kana social media handles ciaku ũgakora negative comments so hiyo kitu inafanyanga msee feel low feel but Ngai akĩrĩ o mbere. Okay, kwĩna aini mareyũkĩrĩria rĩngĩ kwĩna andũ mandĩkĩte nyĩmbo nyingĩ mũno rĩngĩ mararigwa ũngĩenda kũmĩrĩria mũndũ ta ũcio atĩ rĩngĩ ararigwa atĩrĩrĩ angĩkinya harĩa Loise akinyĩte kana angĩhota kũrekereria na rwĩmbo rwake rũmwe ũngĩ-advise mũndũ ta ũcio atĩa? Ingĩmũ-advise atĩrĩrĩ wega nĩ kwaga gũkua Ngai mbere wĩigĩte Ngai mbere maũndũ-inĩ maku mothe gũtirĩ ũndũ waku ũgathũka. Ũndũ wangĩ wa kerĩ nĩ gwĩtũma tarĩu for example Lydia andũ nĩ mathũire kũnoga mũno wĩtũme umagara thiĩ wethe mbia thiĩ record audio wethage means ya kũrecord video tarĩu niĩ Lydia rĩrĩa ndarekondire audio ndambire kũrĩkia YouTube rwĩta lyrics nginya rĩrĩa Ngai andũmanĩire ngĩruta video koguo nĩ wega kũiga Ngai mbere na gwĩtũma. Thank you so much Loise. Nĩ twakena nĩ tondũ waku gũkorwo ũgĩcera gũkũ thĩinĩ wa YouTube channel ya Lydia na no tũgwethana rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaria maingĩ megiĩ industry ya ũini tũkĩrĩkĩrĩria ĩra mwĩroreri kaũndũ ka mũico nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Mwĩroreri wa Lydia wa Kuuga ndũkariganĩrwo gũ-subscribe kũrĩa YouTube channel yakwa ĩgwĩtwo Loise Mwangi, kũni-follow TikTok, kũni-follow Facebook, kũni-follow Instagram guothe ndĩtaga Loise Mwangi. Ona ningĩ ndũkariganĩrwo subscribe ĩno ya Lydia wa Kuuga na Ngai witũ nĩ gũkũrathima. Thank you so much. Thank you nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Bye bye.